Thutha wa arimi a matura ma Ngarariga na Bibirioni gutunywo kimanjika gia ciringi mirioni 1.5 na Thothaiti yao kugwa, riu arimi aya mari na mwihoko wa kuriukia na kwendia iria riao ringi. Thothaiti yao riu ni yarahuritwo na kwandikithio weru. Twina arimi 250 aria makoretwo meho me active, no mwaka urathirire ni kwagire na challenge uhoro wa gwikinya handu gwituika farmers matikurihika mbeca ciao cia iria, na koguo makiwithdraw uhoro wa kurehe iria thiini wa dairy, na riu currently arimi 100 meho aria mararehe iria na nio turatungata, no ni tutanyite tondu hindi iyo yari self help group na riu kumanagia na riu ni atuika converted to society, na society murugamiri wa society ni uri transparency. Arimi aya magire kurihwo iria riria mendeirie Thothaiti ino kwa ihinda ria mieri 8, undu uria woragire arimi aya ngoro na magitiga kwendia iria Thothaiti-ini ino. Mbeca ikiaga tukirehe iria nginya mweri wa mugwanja, no ni maturihire wetandatu na wa mugwanja, no wena matiacokire guturiha. Mundu agikorwa na mathire maingi muno nginya igukomba irio cia ng'ombe nigetha at least uhote ku maintain ng'ombe, no mbeca icio nginya umuthi uyu matire maturiha. Koguo no tuhoe governor witu wa Itutu korwo no ahote ona guturiha mbeca icio, turugamirire na mbeca icio ithue twirinde gucoka dairy, na ni twacokia ngatho muno tondu ni aima riu moko-ini ta ma mundu yacoka in a cooperative. Riu kaunti ya Kiambu ni iriukitie mwihoko wa arimi aya kuria mekuheo rori ya gukua iria na mashini ya kuhehia iria riao, o magibangagirwo uria mekurihwo mathiri mao. Na ithue already ni tukumuhe ngari ya gukuaga iria ya itura riri, na ni tuku make sure ni twamuhe kinya pasteurizer nigetha mukahota kuiga iria rianyu ihinda inene, na mukoragwo ati murendia iria goro ta andu aria angi aria monaga mbeca cia iria. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.